Nĩ kĩrĩro kĩgirĩko na ciũria nyingĩ kũrĩ mũciari wa mũrutwo ũmwe wa thukuru wa mũthingi wa North Karate kaunti-inĩ ya Naikuru wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kũnyitwo kĩa hinya na kũragwo na njĩra ya gũitwo. Kũringana na nyina mũciari Monica Nyambura, mũrutwo ũcio aathire thukuru o ta mũtugo na ndaigana gũcoka kwao mũciĩ. Thutha wa thikũ 2 aciari ake nĩ mahũrire riboti ceceni-inĩ ya borithi na oho mĩhang'o ya gwethana na mũrutwo ũcio ĩkĩambĩrĩria. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ matũngirwo nĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu ũcio ũtetwo gĩthaka-inĩ wĩna nguraro cia gũtihangio na njĩra ya kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Aya mareka research nĩ marakorire mbogo nĩ mararemwo kũingĩra kũu interior. Thigari nĩ iratũmirwo na ciroka cioka na itinaikara mũno tondũ harĩa bagi maramĩkorire rĩ idea yao ĩreciria mwana ena mĩena ĩno na nĩ manoguo maraingĩrire maragĩthi maragĩkora harĩa mwana aragĩtetwo. Hamwe na arĩa megwĩkinyĩtie gũcakaya na aciari a mũrutwo ũcio nĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũrĩa ũkũmithĩtie gĩko kĩu kĩa ũrathoni, akĩongerera kuga kwĩna wongerereku wa andũ arĩa marahũthĩra bangi mwena ũcio na gũcũngĩrĩria gũtabania ciĩko ta icio. Niĩ nĩ ngũthaitha anake aitũ na ciana citũ mamenye bangi nĩ ngoma, na rĩrĩa mũndũ ũnyuĩte bangi ona kana kanini onaga mũtumia tondũ hakiri nĩ ithũkire. Mũndũ ũnyua bangi mũico kabitha akoragwo arĩ mũgũrũki. Rĩu nĩ tũgũkĩũria thirikari ũhoro ũyũ wa nyumba 10 ũcio amenyererwo mũno nĩgetha mũndũ ta ũcio aratuĩka nĩ mũgeni wa kwandĩkwo amenyeke umanĩte nakũ. Akiaria na thimo, kamishona wa borithi mwena wa Naivasha Isaac Masinde nĩaugĩte nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria. O kũu mwana aratetwo rĩ mwanake ũcio nĩ wa kwandĩkwo kũu nĩ ũranyitirwo tondũ atĩ harĩa mwana aratetwo nĩ mũgũnda harĩa arĩmaga na aramũtete handũ aoke arĩo nĩ hiti ũndũ atekuoneka. Rĩu tugage mwana nĩ kũrekire atĩa orire. Mwĩrĩ wa mũrutwo ũcio ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.